Orege bũrũri-inĩ wamũkĩrĩte njanjo ingĩ 358 cia mũthemba wa AstraZeneca. Njanjo ici ciamũkĩrĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta nĩ mwandĩki mũkaru Susan Mucheche ikiuma bũrũri wa Canada. We are receiving some 358,200 doses of AstraZeneca vaccine, which means that we are going to have vaccines for the second dose of those that have already taken the first dose, and this is a generous donation from the people and the government of Canada. Gũka kwa njanjo ici gũtũmĩte Akenya mahinyĩrĩrio gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria gũthecwo itanya rĩrĩ gũkinyĩra andũ milioni 10 gwĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Gũkũ akĩhithũria kũrĩ andũ maikĩtio ngono manyitĩkanĩte makĩrĩhia gũthecana njanjo. I wish to really assure you that all those individuals that have been nabbed will face the full face of the law for their acts of both omission and commission. As the science tells us, vaccines are by far the best way to protect yourself from COVID-19, and I would encourage all Kenyans and all of us to get vaccinated when advised to do so by the Minister of Health. Njanjo cia Moderna, Pfizer na iria Johnson & Johnson onacio nĩtanyĩtwo gũka gũkũ bũrũri-inĩ, imwe igĩkinya wa gatano ga kiumia gĩkĩ na ingĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete. Thirikari ĩkĩharĩria na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2 gĩa kũgũra njanjo. So in the next few weeks we are expecting the consignment of Johnson & Johnson. As you recall, the government has paid 2 billion Kenya shillings to the African Union for the procurement of the J&J vaccines. Today, we're extremely pleased to see Canadian-donated vaccines reach our bilateral partner and friend, Kenya. More than 450,000 doses of AstraZeneca will arrive in Kenya over the coming weeks. Njanjo milioni 2,800 nĩithecanĩtwo na harĩ icio andũ 800,000 nĩo mathecetwo njanjo cierĩ na arũme nĩo mathecetwo aingĩ arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana na atumia gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana. Andũ 7 nĩ makuĩte nĩ COVID-19 na rĩu gũkinyĩria ikuũ 4,746 rĩrĩ nao andũ 970 mandĩkithĩtio kũrwara thutha wa ithimi 7,900 gũtabanio na rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ 12.2. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.